Ritwa ria Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo. Ritwa ria Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo. Ritwa ria Jehova Ngai rĩrogocwo. Unateta mwahona muno nikionga mutaraina. Unajua muhindi hata hatusikiki. Ni wega twi guku tukamenyeka twikuo. Tondu kuna wenye hawako lakini sahi hawezi iba. Si ni ukweli? Na we tondu wiho na wina hinya na ni twanyua nginya sahi. Gukinya tu immediately gukinya tu twanyua sahi. Kiu ni kiama tungirahira Ngai tondu wa kuona gikombe kiu, si ndio? Uguo tukine to ni Ngai ucio watuhe turagoca. Tugoce ta Ngai turamenya ni Ngai uhana atia. Rekei tuhure rũĩ. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Orogerwa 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 we wa magegania. Wabarario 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 we wa magegania. Wabarario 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 we wa magegania. Urogoswa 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 we wa magegania. Urogoswa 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 we wa magegania. Twagotea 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 we wa magegania. Twagotea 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 we wa magegania. Tutaimba hosana haleluya. Tutaimba hosana tukizunguka zunguka kwenye kiti cha tutaimba hosana. Tutaimba hosana haleluya. Tutaimba hosana haleluya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha tutaimba hosana. Tutasalimiana haleluya. Tutasalimiana haleluya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha tutasalimiana. Tutasifu hosana haleluya. Tutasifu hosana haleluya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutasifu hosana. Nawe moto egeithia mundu omwera ni omwendete mwamoka na iguru gocenje ecio ciongi. Omwera ni omwendete mwamoka na iguru gocenje egeithio ciongi. Omwera ni omwendete mwamoka na iguru gocenje. Haleluya. Amen. Kana mundu mona andu ha guikara thi the next maybe 15 minutes no tukorwo twi sawa. Mumenye riu PCMF ni muyoyagwo video koguo kiondaga tucokere rwimbo niguo tuiguike wega. Elda Ted Kagoda, nani anijui? Mnanijua nyinyi wote? Wengine niliacha kama mwana. Na ndĩrenda tũgayane devotion nĩguo tũgĩcoka gũthiĩ excursion. Rũciũ ge excursion. Na wĩyũrie excursion nĩ kĩ? Excursion nĩ kĩ? Nĩ a short trip, a journey with a purpose.
Bwana apeo sifa. Purpose nĩ gũthiĩ tũthondeke mwĩrĩ, tũgĩe na gũkorwo twĩ hamwe, tũmenyane, tũcoke rĩu tũgĩcoke tũke tũkĩrĩe lunch. Na before tũingĩrĩte kiugo-inĩ nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ ndĩrerio ndĩmũgeithie harĩa ndĩmuonaga inyuothe ngamũgeithia nĩ atungatĩri arĩa tũrarĩ nao Mombasa. I happened kũringĩrwo kĩama, ndĩreta kĩama niĩ tondũ kuma rĩrĩa ndatuĩkire mũndũ wa kanitha ndiĩ ndatwarwo handũ nĩ kanitha. Bwana apeo sifa. Rĩu ũcio nenda kũhũrĩa irũhĩ. Ndiĩ ndatwarwo handũ nĩ kanitha, this time ndiratwarwo, na nĩ ndĩrenda tũkorwo twĩ hamwe mũno mũno. Nilirani vitu nyingi sana na nikaona watu wa Kariobangi South wako na YPSMF mzuri sana. I would like as patron tutengeneze wakati ikifika, tutengeneze hiyo mambo ya Kariobangi South. Maybe you can go for na Motero haa Karen. Maybe you can go there for benchmarking. Bwana apeo sifa. Na rĩu ũkona andũ acio nĩega YPSMF iko mzuri sana. Wakati tutaitwo na patron tuwe na seminar, maybe tutaongea mambo mingi ya about that, vile tutakuwa kama wanaume. Tondũ there is upcoming men and there is already old men like us, and we want to mentor you people nĩguo tũhote gũtwarana na inyuĩ mũkenere kanitha, mũgetwo mũgoka na tugathoma. Otherwise nimeokoka, Yesu ni Bwana, na furahia wokovu wa saa hii. I want us to share this message. Ati imeandikwa nini? Ugaita matandũ marĩa mũgate na cai na ndubia. Yes. I know that maybe when you go home utaweza kusoma what was happening here. Lakini utasoma hiyo verse na gũthoma na Gĩkũyũ. Mũthamaki agĩcokeria Arauna atĩrĩ, aca no nginya ngũrĩhe nĩ ũndũ wakĩo. Nĩ gĩtũũ kĩu. Ndikũrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona rĩa njino rĩa kĩndũ kĩrĩa itarĩhĩire thogora. Bwana apeo sifa. Ambia huyo mwingine serving with a cost. Gũtungata ũkĩruta thogora. Bwana apeo sifa. Inyuothe nĩ muma na mũndũ kũndũ mũndũ rĩngĩ angĩthire nĩguo. No mwa decide ũmũthĩ nĩ tũgũka tondũ nĩ tũretirwo, na pia tunashukuru elder mwenye hiki kikao atĩ nĩ aratutire sacrifice nĩguo tũhote gũka gũkũ. Mwathani agocwo. Na rĩu rũgano rũrũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi akorirwo atarĩte andũ a Israeli. Ambia huyo mwingine David alisin. Alienda akasin for counting the people of Israel. Na unajiuliza Moses in Numbers pia alicount watu. Lakini wakati David alicount ikakuwa ni sin. Why? Uende utafakari hayo. Daudi Moses ni ataririe andũ na Daudi Numbers na Daudi nake nĩ atara andũ, no Daudi gwatuĩka nĩ mahĩtia because the intention was bad. Bwana apeo sifa. Ona we rĩrĩa ũrasavu Ngai wahota gũserve in the wrong way, na wewe wĩciragie ũrĩ o sawa. Now David sinned because he wanted to know the number of soldiers wenye wangekuwa katika Israel nĩguo agĩe na pride. Rĩrĩa ũcio pride nĩguo egoce, nĩguo we ebere gũkĩra athamaki arĩa mamũrigicĩirie. So the motive was wrong. Na rĩu nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, na thimu ĩno tũraheirwo kũu atĩ no nginya tũrutĩre Ngai igongona
rĩrĩa rĩna thogora. Bwana apeo sifa. Leo you might not be asked kurudisha mkono, lakini ukikuwa wewe mmoja umeshikia utarudisha mkono, hakuna ubaya. Omothe twetĩtwo nĩguo tũke tũgĩe na excursion hiyo, tũrĩanĩre lunch, tucoke afternoon, maybe we might have a small talk before we arrange for a major seminar, nĩguo tũke tuothe, nĩguo andũ aya marikurutwo. Nĩ igana mekwenda gũtuĩka PCMF au PCMF? Mkono juu. Wangapi wanasikia kama wanataka kujitolea kukua wa PCMF? Kitu ya kwanza, nĩ moyo wa PCMF nĩ kuuga atĩa? Yeah. Ndĩroria Gen Z aya na kĩrĩa. Nĩ moyo wa PCMF nĩ kuuga atĩa? Mimi hubiri nikifundisha na kiuliza maswali. Mkono juu ule anajua wa PCMF ni kusema nini? Haya, nani anajua PCMF ni kusema nini? You people, you small people. PCMF ni kusema nini? Yes. Hii ni ngumbaru. Hata aronga asa nikore. Muhorere ikaruhe. Please. Au gatia? Presbyterian Church. PCMF. Presbyterian Church Men Fellowship. Sawa sawa. Ekirwo wai. We tiwe no sawa. No we ndugwendaga andũ aya mama. We nĩ sawa. Young Presbyterian Church Men Fellowship. Nĩ igana mekwenda gũtuĩka tauma haha. Tũkuma kũrĩa nyama na tikomo force. Tondũ rĩrĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, you cannot sacrifice to God without a cost. Atĩ hena kĩ? Hena thogora. Chairman wa PCMF tũkĩrĩkia na tũkiuma haha rĩ, tũgĩe na kwandĩkithia andũ aya maandĩkwo nĩguo ona tauma haha in future, nĩguo kũgĩe na commissioning. Andũ aya magĩe na tũgoti tũtũ tũnini. Nũrĩ wona mwanake wa PCMF hata kama ni picha? Yes, huyu ashaona. Anavaa namna gani? Anavaa shati ya white. Ehe. Jacket. Muhorere iruhe na muhufuto wake? Red. Either black or blue. Sawa sawa. Niguo na inyuĩ mũgĩe smart, mũtuĩke smart. Nĩ chairman wa PCMF no nyende tũikie mbica cia Kariobangi South na cia Mutero. You share with these people mone andũ acio ũrĩa me smart, ũrĩa andũ acio me smart. Not only to be smart, but David gave us an example. Now I was saying about the story. David yarĩkia gũtara Israeli, Ngai akĩrakara na Ngai akĩmwĩra ũthure maũndũ matatũ: kũhũrwo nĩ your enemy, plague na a game of three things. No Daudi akiuga atĩ kaba gwĩka atĩa? Kũgwĩra moko-inĩ mau ma Jehova. Those 70 people died because of that plague. Nĩ ũndũ wa gũtara andũ. Now na tondũ David nĩ endaga kũ-repent, nĩ aherire na agĩcoka arĩkia kũhera akĩenda kũrutĩra Ngai igongona na agĩthiĩ akĩrwo nĩ mũndũ wetagwo Arauna, Arauna. Nĩ mũgũthiĩ gũthoma chapter 25-24 yothe. Mũndũ wetagwo Arauna arĩ na handũ harĩa hangĩekĩrĩirwo igongona. Daudi akĩmwĩra arenda gwĩkĩra igongona hau. Nake Arauna tondũ Daudi nĩ mũthamaki akĩmwĩra I'll give you free. But David refused to be given free because he didn't want to sacrifice to God sari. Ĩro ũcio ũngĩ Ngai ti wa kũheo indo cia sari. David is an example of a sacrifice with a cost. A gift that counts. The gift that counts with God is the gift that costs. Bravo. Rĩu nĩtwamũgũtirĩ na mbeca ta Daudi rĩ, ũrĩa iko na arũme rĩ. Ũrĩa na mbeca ta Daudi rĩ, atĩa tũngĩra. Rĩu igongona rĩrĩa tũngĩrutĩra Ngai rĩna thogora.
Mwe thogora. Regency de murakorora uguo karigu kaniragia. What is the cost that you can give to God? What is the sacrifice that you can give to God with a cost? Number one. Igongona ririko tungehe nĩ igongona ririko tungehe Ngai. Let's cost. Yeah. Offer, oh. Utaijia offer. Aya, na kĩ? No acio nĩ offer tu ateithia. No sawa. Okay. Yeah. Yenye inakuuma, ambia huyo mwenzako yenye inakuuma. Sacrifice that is painful to you. David ni arutire indo icio and it was painful to him. Niguo arutire Ngai igongona. We tondu riu nduri hindi ya David ri, ungiruta igongona ririku niguo waigue ni ria gutura? Thia kanitha thaa cigana? Thaa ithatũ. Ũcio nĩ mwega. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũngĩrutĩra Ngai igongona na itũigue nĩ gĩa tũpain. One ni wa time, ĩra ũcio ũngĩ wa time. Time yetu yenye tunajitolea, yenye tunaitwa mkutano, na rĩu twetana mũcemanio hĩndĩ ĩngĩ na ndũgakorwo na mbũri irĩ. Nĩ mũgoka? No, ndaigana magoka. Watakuja. Jamani naona. Nĩ mago? Rĩu expect namba nene. Tondũ kuma ũmũthĩ nĩ maigua atĩrĩrĩ. To sacrifice to God, a sacrifice that has cost. Haya, sisi wazee nĩ igongona athuri matiorotagwo. Jamani nĩ igongona rĩrĩkũ tũngĩrutĩra Ngai rĩna thogora? Ĩyo nĩ sacrifice. Wa sacrifice atĩa we? And you are knowledge. Haya, hiyo ni mzuri. Ingine haya, tunarutirwa atĩrĩrĩ. They sacrifice with a cost in the family, in the church, and in the community. Uko pamoja? Tuna sacrifice katika kanisa, katika familia, tuna sacrifice katika kitu inaitwa kanisa, na tuna sacrifice katika community. Niguo community no hote gũtuĩka kĩrĩa member wa board ya cukuru hau wanyu, ũgetwo na ũgetĩka ũgathiĩ ũgatuĩka member wa kĩ? Wa board ya cukuru. That is community. Kanisa una sacrifice yourself, wewe mwenyewe, your time and your money and your talent. Zero joge talent. Kariwa nĩ iheo nyingĩ mũno cikomereirio kũrĩ young generation, na turenda na ithuĩ tũkĩrĩkia mũkondo tuache Riara Parish ikiwa na watu wamesimama sasa ni TMF. Tiendo gũka atĩa, tiendo gũtindĩkagwo nĩ andũ a kwĩrutĩra. Therefore sacrifice inahitaji gwathĩka kanitha-inĩ, okorwo nĩ mũciĩ uri we nĩ ngurumeba wa youth ngurumeba kanitha nĩ ũrĩaga gĩathĩ ũtigwo na inyuothe nĩ mũrĩaga gĩathĩ nĩguo inyuothe young generation. Wangapi wanashiriki meza ya Bwana? Waigua kwa iguru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jamani tena anake 13, 14 ya nikore mundu ndo wa kamera kuya goko. Tena anake 14 haha jamani. Full members, communicants, in the Riara Parish. Oguo nĩ kuuga atĩ nĩ igana mareketie form 4 acio moyagwo kwa igũrũ. 3/4 of the number. Ndio. Oguo nĩ kuuga mwe college kana after college munaenda job. Siguo? Haya, mwathie job rĩ. Tunajipea miaka ngapi chairman?
twara mahe mĩaka ĩna makorwo makinyĩte college monete wĩra ũguo nĩ 20k 2020 nĩguo 2020 rĩ tũra expect mohiki 15 makanitha. Bwana apewe sifa. Ati harusi ngapi? Na hiyo ni hawa wenye watuko hapa, hatuajaba hesabu wengine. Niki kirathie na mbere hau uguo ukaigua ndogo ikate ndogo thie, that is the cost. Ndukota go sacrifice cost ya gweterera weke ũhiki wa kanitha, ndoke tweke ũhiki wa kanitha. Ndio tondũ nĩ mũtũrĩte biararĩ mwĩrega kũigua ũhiki wa mwanake rĩ na mũirĩtu no twana nĩ tũracia. That is the cost. Hiyo nĩyo cost ya family ya gũkorwo atĩ nĩ tuoka nĩ tweka ũhiki wa kanitha, arĩa angĩ nĩguo mũndũ ahote gũtungata, nĩguo rĩu rũciũ nayo tuĩke erenda. Handũ handĩkĩtwo niĩ ndaciarirwo ndĩ erenda, we nĩkĩ kĩngĩgiria ũtuĩke erenda? So it is commitment. Sacrifice with the cost calls for commitment. Sawa sawa. Na rĩu nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa, na nĩ twenda gũthiĩ kũrĩa excursion, ngũrĩkia na kuga sacrifice is for everyone. Nobody, hakuna mtu hawezi sacrifice. Kila mtu anaweza sacrifice. Ndio sacrifice ile waga gũthiĩ kũrĩa ũthiaga ũmũthĩ. Wauga hiyo tuachane nayo. Na ulianza kupanga labda kutoka Sunday. Rĩrĩa wanĩrĩirwo na rĩrĩa werirwo ũhoro ũcio. Rĩu sacrifice can be done by everybody. You have space in the church. Wĩna space kanitha-inĩ, kwĩna ũndũ ũngĩka kanitha-inĩ na woneke nĩ wekĩka. Bwana apewe sifa. Are we together men and men to be? Twĩ hamwe atĩ hena sacrifice twagĩrĩire gũkorwo gwĩka atĩa tũkĩruta ĩna thogora. Na Waswahili wakasema ukiona vyaelea vimeundwa. Hata ukiona hapa mambo imeelea imeundwa. Bwana apewe sifa. Kuna mtu alikaa chini na akasacrifice, akasema leo tuko namna hii na tutafanya namna hii. Kĩndũ gĩothe kĩega no nginya gĩkorwo na thogora. Ĩro ũcio ũngĩ ũguo, ona kanitha mwega no nginya ũkorwo na thogora. Mwanake mwega wĩ cukuru ũratamaniwa nĩ airĩtu no ende kũhikio nĩ njamba ĩrĩa nĩ mũndũ ũrutĩte thogora nginya wa gũthoma akona aki, tondũ ti mũirĩtu wothe ũrenda njangiri, ti mũirĩtu ũrenda tu. Niliambia watu wengine nikimalizia, wakati nilikuwa shule nikiwa form 2 na form 1 nilianza kuvuta bangi, lakini nikarudi nikajiuliza where am I heading to? Ngesacrifice kunywa bangi. Bwana apewe sifa. Onako ndiarĩ mũhonoku, ngĩtigana nayo nĩ ũndũ wa kũmenya atĩrĩrĩ, that is not the future. Hiyo ti future. Wenda future njega, wenda Subaru, no nginya weke atĩa usacrifice. Lazima ujitolee, lazima uwe umejitolea. Kujinyima, kujitolea na kusacrifice ni kujinyima. Wogo tuikale towe. It is time to sacrifice so that our things can be better. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you. Pole. Imagine from that forest all the way down, all the way to that stone. Sikia sijui inaitwa nini. Teremka hivyo. Beating around the bush. This is what we call beating around the bush. Na bado tuko Nyere. Ukete Martin. Ready.
Inatoka poa. Chini tuweke miti. Gaga kamuti mundu angĩũka atarĩ nako rĩ. Hena ũndũ karateithia nĩ wenda ũkenye rĩ karekinyĩra. Okega. Hey. It is good to be young. Hii ndio tunasema. Haya ndio hao sasa. On courtesy of PCMF tumeamua kuguza mlima. Mlima imeamua kuguzwa. Anayeongoza kikosi chetu toa guide wetu basi pale akiwa amefuatwa na chairman Waitogi. Ndio hao wameamua kutuguzia mlima. Nimesema mguze mlima. Hii mlima tumeguza. Robi. Hii arada. Ai, leo hii ngoja. Top shooter. Nafungiwa kikesi chetu na wazee wa PCMF. Come on. Piga hii picha. Taponea hapa leo. Tachamuka damu. Mpaka apone. Kijafu thibitari ukaharuka mutituzi ugasamania na nugu. Ninya haya leo. Mai utago. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo njĩrĩgagwo. Na wathiana gucoka na nĩ nduka. Wagira cukari kilo ĩno. Na kĩbiriti hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Wĩke njabi tawe. Kĩnjabi kũrĩa gwĩtagwo Macani. Kũu nĩ gwĩkũrana na gataũni kau. Rĩu ũkerwo maĩ mahiũ nĩho hega. Wakĩharũka. Atuambia he goes every Saturday. Every Saturday anapanda mlima. Ona kĩrĩa kĩrakĩario ona ũngĩrora rĩrĩ. Ona mangĩrora rĩrĩ. Ona ndiakaganaga nĩ tondũ woro How are you liking it? It's okay. Yes, yes. Yona ni ndiye kũrĩa mũgũthiaga methodie nao. Ere metho sorry ona ni ndikũmenyaga kũrĩa mũrathiĩ. Kũndie nao. Andũ arĩa metĩtwo guka rĩ mwĩkĩre wĩkĩre tũkoria. Tũretwo guka marĩ.
Ona thikũ ithatũ nĩ thiru. Wewe nĩ atĩtwo kabere. Ona thikũ ithatũ nĩ thiru. No rĩu ũndũ ũrĩa harĩ nĩ atĩ mangĩtanwo tũraumĩra nawe. Maoni. Maoni. Sio. Maoni kabisa. Niko za ngapi? Sina maoni. Mimi hiyo maneno ni mimi mzee natoka niende. Si sahihi. Hiyo kijana before ingie PCM. Ati ukaachwa na huyu ukaenda kwa huyo mwingine. Mimi unajua niliingia PCM nilikuwa mdogo sana. Katai lakini unataka kumaliza. Lakini tuongee kweli. Umeishi na gari moja tu. Si ndio? Gari moja unaishi naye, si ni ya kupandisha oil peke yake. Si ni sawa? Lakini gari sio moja. Ni moja. Ni moja. Unataka uwezi kuniambia saa hii kuambia wasee umepata msichana ya kuoa, si ndio? Na tena unasema umepata mwingine hapo na huo. Kwani utaoa ngapi? Unajua shida ya majenzi ni kuambia kitu moja, wanaselect wanawake kama wanne. Unaona huyu ni mzuri, huyu ni mzuri. Lazima kuwe na variety. Hauna ule umeamua. Unaona agui. Inaitwa backup. Inaitwa backup. Gathia ri, itengeragia kau ya ubudura. Kano gari igakanyite kari. No nyo mumburaga murabudura thia kuhinya. Ukanoga ukaremwo ni kuhinya. Lakini si unaweza anza na beats channel. Na beats. Acha ni kama gari kwa Mercedes. Mashuru kile cia mani haha. Tiwe. Mashuru no cia mani haha. Yuzi no maheo mudu. Ona maheo. Ni goro device cia. Tuga ni wetia. Asha. Gai, tuga ni wetia. Asha. Toka no kwa hiyo. Ah, yete dino aheo karagiria yuthi hare uria kumaragiria ri haha. Tuga kaniko kanyekeka gakumuhera. Nyokumwira. For how long? Ito ni tukore. Na hiyo book ilikuwa inaitwa The Agony of Abused Grace. Na sasa sitaweza kwenda into details, lakini hiyo kitabu ilinifundisha mambo several. Ni ndo adha. Na nikafikiria wakati nitapeo mtakuwa na forum ya youth, ninaweza taka kuongea na nyinyi. Tohamu acio mena kirea. Dakika 15 tutulie kidogo. No nyende kuwarĩria youth. Forum ĩyo rĩu ona twaheo mod nĩngahota kũmũhe details cia kirea. There's somewhere in the Bible, I think in John chapter 6, Yesu alisema fanyeni kazi where it is. Kuna mtu alienda akaponya macho na kukaulizwa Yohana 6 akiulia tirire Yesu ne mundu uyu ehirie kana ni aciari, I'm paraphrasing, ni aciari ake. Mshasikia kitu kama hiyo? Na mkigwa akiga Yesu akiuga ona ti aciari ake mehirie, ona tiwe, no niguo ritwa ria Yesu rike ati arigocwo, na agikerekereria akiuga atiriri rutai wira ihinda riri kwi muthenya tondu tuko no riuka. Mwiguite ndu tocio
Good, kama tuko pamoja hapo ni vizuri. Now, there is what we call man. M-A-N. Man. If I can ask you, who is a man? Sasa tuongee pamoja. Evans, who is a man? Man, M-A-N. Yes. A man is a man who works in the morning, afternoon and night. Good. Mpigieni makofi. Does it man mean that kama ni man hivyo venye amesema, does it man mean man ni mwanaume pekee? Ni nani na nani? So because it says God created man. Then hapo panasema he created male and female. Kwa hivyo hata mwanamke ni man, kwa sababu ametoka kutoka kwa Adam. Na hivyo venye amesema, that is exactly what I wanted to say. Sijui alitoa wapi hiyo. Ulisoma kitabu inaitwa aje? GoPro. Oh, GoPro. Haya, mimi kuna ingine nilisoma inaitwa Agony of Wasted Grace. Na sasa inasema every time that you have, na Ecclesiastes, I think chapter 3 inasema there is a time to be born, there is a time to die, there is a time to be to plant, and there is time to harvest. Una time ya kila kitu. So man is acronym of morning, afternoon and night. Tukihesabu ki age wise, what can we say is the age of morning? Age ya morning ni ngapi? Ni gani? Age ya morning ni gani? Eh? The date of birth to actually tuiweke kama 30, tuiweke kama 30 to 35 kwa sababu ni age ya youth. Tuhamwe. Tuagiri hiyo ndio age ito ya morning. So what do we do in the morning? What are we supposed to do in the morning? Pray. What about if we say life in the morning? Life ya morning ni gani tunatakana kufanya? Eh? Usiogope, usiniogope, msiniogope. Speak up, eh? Kusoma. Makofi kwake. Age ya morning ni kutia bidii masomo. Kama ni mkulima, in the morning you are supposed to do what? Eh? Kulima, ukalima, ukachokoka, ukahada. Yes, mujipigie makofi. Ukahada. Ukalima, ukalimira, ukahada. Todo ni morning. So, when you are in the morning, you are supposed now to be doing what is supposed to be done in the morning. Hero bora inaitwa ni modogo ito mother and son. Nani ameshajua mother and son? Yes. Awaga atia. Doega. Nini tero bora itago mathaa ma kiroko. Wewe mathaa ma kiroko ni modo eciragia ni manene, ageciria ni maingi, akahengeceka o tore tuhengecekire umuthi rucine. Tugeciria ni mathaa make. Twakinya guku thaa thita. Ile tukoire uko kinya guku thaa igiri. Ni undu wa mathaa ma ugeciria no mai no mageciria na mo matire marathira. Ukistukia unajikuta sasa umeingia in the afternoon when you are supposed to be in the morning, when you are supposed to be doing things in the morning, yet you are doing them in the afternoon. What do I mean by that? I'll give you, as we go on, I'll give you hiyo mutaratara venye iko. Sasa usi unajisikia sasa uko morning. This is a time for you to study. Ihinda ni cio ria guthoma. He mundu muthuri ule ndaiguire arathomire areka degree ya mbere na 65. Alifanya PhD akiwa na 75. Yes, it is good for entertainment, lakini ndege katia ndio ndirateithia mundu. Tuko pamoja.
Haikusaidii, alifanya tu for entertainment. Kama saizi sasa nianze kufanya. Angefanya akiwa wapi? Morning. And that is why a lot of things in this life have been done by people below 35 years. Tom Mboya alikuwa 35 years. Nani nakumbuka Tom Mboya? Ashasikia Tom Mboya? Mshamsoma. By 35, he was one of the greatest ministers in this country. I was ordained as an elder when I was that age. Tuko pamoja. Leo thaa ici ndingĩordainwo elder ona tũngĩenda rĩu harĩa nginyĩte rĩu njeteire retirement. Now I want to show you that we should do what is supposed to be done in the morning and do the right thing in the morning. Twĩ hamwe. Nĩ thaa cia gũthoma, nĩ thaa cia work hard, nĩ thaa cia kũruta wĩra tondũ rĩu wakĩrĩkia form 4 when you are 17 you go for a university or a college or a tertiary college. By the time you are 20, you are supposed to have gotten what you are supposed to be doing by now. Niĩ ndahikanire ndĩ mwaka 25. Na ndeciragia atĩrĩrĩ, arrangement yako yarĩ atĩrĩrĩ. Now I'm married when I'm 25. So ukioa si ni hiyo kazi tu. Si ndio? Si mtoto tu anakuja mwaka huyo. Niguo mwana wako wale wa mbere akorwe na 25 na niĩ ndĩ na 50. Tuko pamoja. That was my arrangement. Though wakati shamba ilikuwa kubwa, nilirudi nikaongeza wengine wawili, ndio niko na moja hapo form 4 sasa hivi. No arrangement yako hali ati mwana wako wa 25 wa mbere na ningako de 50. Hali ndo angejiguithia munene. Si tunaenda atipa. Tiga noe na jere ngenda yo ri. Hapa niko upstairs na naweza kumweleza 1 2 3. Now that is the morning. That you do the right things in the morning. Kuinvest. Get the right friends. Wazee ni andu aigana me arata athuri. Tiga Fredi. Fredi no ni murata wakwa. Neigana mari na arata athuri. 1 2 3. Ndio. Hiyo ni progress mzuri. Na murata muthuri urone na hadafu neguo. Ti muthuri tu uguo. Ana nini? Muthuri angihota gukomenta. Akwire atiriri. Now you are now 25 years. Get married. Or get married re. Otogo daugete re get children. Wawili watatu. Kuringana na size ya mugunda uria wina guo. Kuwa na vision. Leo muthuri ucio ni akota gukwira atiriri. Na handu na haha ri ni hari broti. Ndagire tare utitioka guko na twerireria na guko yo na gutuika guko no ndiguo kiria kingituma ukiogore ri. No ona riu heno ndu urathie na riu ucio ngeke utundu ta kou. Ira sasa ukukua wagiukaga. No elda thuori ena indo ingi nyingi. Riu guko ni guka ki mazoezi kama hiyo yenye ametuleta leo. Ndenda kuga atiri muthuri ni agukwira haha ndurathie wega haha ni urathie wega. Then in the morning, that is when you start investing. That is when you start sikununua matiri kubwa. An example I'll give you. I used to school na kijana moja. I didn't go to a good school when I did my secondary. Sinimwambia kwanza nilikuwa navuta bangi form 1 na 2. Alafu nikajiuliza. Sasa huyu jamaa friend yetu alikuwa anasomea Starehe Boys. To cut the long story short, tukafanya mpaka A level pamoja. Wakati wetu kulikuwa na A level. Yeye akaitwa Nairobi University kwenda kufanya mathematics, physics and chemistry. Adole meka combination atauga atiriri. Ni andu ale mad people's combination, no? Andu aguruki nekireo. 1990 ningiandikwo wira wa kindu gigwitwo 5000 mshahara yenye ilianzishwa nayo ile kubwa ilikuwa 5000. Yeye alianzishwa na 100,000 the same time. Agekati na pesa hizo hidi ile wewe ungekati na ni sherehe tu. Ukasherehe. Ndio exactly. Now wewe una sherehe, saa zile you are supposed to invest. Ali sherehe. Asherehe dia anyuire kenyua. Na no wale mundu amwana kama moge muno alikuwa pata division 1 ya 6 points. That was the best in the country. Akajia konyua. Akenyua ginya iria nduru. Akete IT engineering unit I also did that. No ni ndekete ina college wekete university na
akaandikwa akaajiriwa na Nation Center. Ile yahingũrirwo Nation Center, si Nation House, Nation Center. Akiandikwa kama technician engineer. Leo nĩ anyua miaka 2 miaka 3 athiĩ gwake nyũmba ageria kũhingũra mũrango akagwa hau ũguo. No tondũ bado he is marketable because that time vijana wengine wako wamefanya hiyo. Bado anachukuliwa nyumbani anapelekwa kazini. Atwaro ni mũgũcoka mwandĩke mũndũ rĩtwa rĩake. Tũtware karamu. Niko tu hapa kuhũthĩra ndũrĩ nako. Ndigũkuĩte karamu. Sawa, nĩguo. Rĩu muona kĩoyo rĩ nyanyua. Rĩu nĩ gwacoka gwaka andũ angĩ. Unajua Kenya inaendaga syllabus inaenda very fast. Haikuanza saa hii. Niguo kana kĩangĩ mekete IT nao wakaja akakuwa kompe. Rĩu gwĩko ikotia. Letikuwa ni out teenager. Leo nacoka kwao. Nĩanjia kũnyua bangi rĩu na njohiria ndũrũ. Somebody who had a degree in mathematics, physics and chemistry and computer science. Ile original. Leo the last time I heard from a cousin of his alikuwa naokota makaratasi wapi huko kwao. Acha niache ku mention kwa sababu this might go on the air. All right. Labda ni huko. Lakini hata kuna Elgeyo Marakwet. Lewe, goda kugatia. We plant when you are supposed to plant. Tunapalilia when you are between 35 and 0. Number 2 ni toward the afternoon. Afternoon sasa ni kunacha what you have invested. Ala, tuko pamoja. Tari kwena investment shireko to nginya ugure broti. Ukiingiana na mzee kama mimi naweza kukuonesha ikiwa uko na 250,000 somewhere you invest. Unaiweka pahali. Investment zinakuletea una invest in companies zina deal na overseas companies. Mendagia indo mekaga business wewe unatigana na broti uriheagwo mbeca ciaku. Tariu twina gikundi tura investire ona ko tura investire in the night. Tariu nie negwereirie night. Gikundi twina kio gya thuri 13 tura invest 1.5 million. Turendia broti igire twagurite turi o hau mbere na turajia kuona kindu gitagwo dividends. December ni turaheirwo 180,000 tugane sisi watu 13. Rinyo mumenyete ogwo when you are in that age. Ati no invest handu hange ona tigana na ngari tiga kuthie kugura Subaru. Ati wandikwo handu na wona wira. Tondu riu gutire wira utange kurehera mbeca kana ni wa moko kana ni wa ki. Riu afternoon ri ni horo wa kunacha. Kunacha what you invested when you are still young. When you bought to plot ndio sasa unauza unafanya kitu kingine. Sasa ndio unaanza kufundisha ama kusomesha watoto. Tuhamwe between 40 and 55 between 35 55 to 60. Tuhamwe leo ni afternoon ya kulimira kiria wekiri ati riu angikorwo we afternoon urenda gwika maundu maria we angiagire gwika morning. Ambia mwenzako you are too late. No Ngai akuheire grace maita rĩngĩ na grace ndoka. Opportunities do not come twice. Si sana inakuja twice. Leo ni mwauma leo afternoon yo tutirana ni horo wa kunacha kurimira kiria wahandire we kiria ku enjoy your degree ku enjoy your course kutafuta pesa ile ulitafuta ukiwa hapo. Na nakwambia between hiyo ya age baka 40 years is the age that you can do exploit because one there is nothing to fear. Inyo gutire kindu mwire tigira na no ithuĩ twariguo gutire kindu ngianengerirwo uremwo hindi iyo. Thaa ici no nengerwo kindu nemwo wega biũ. Hindi iyo ni ndari mwarimu wa IT somewhere else na ni ndetagwo mundu agoka ngamwira college ndimuthomithie akanjira atiriri mwalimu badala niwe nikikuja hapa jioni sikujage kwangu Sunday jioni afternoon. Gathi kumbe ni commissioner wa Zambia gathia gwake kumuthomithiria kuo riu akaga kuriha college akandiha. Hindi yo niguo twekaga maundu metagwo writing programs. Hizi za apps twandikite payroll ira calculate mishahara ya andu gita girie mwana magirigire ina calculate. Hindi yo ndu wa energy ndenda kumuonia energy. Hindi yo ndu wa energy ira ndari nayo na ruga riri ni ndafutirwo one time na ngemenya nyue na nyue mutinjui payroll ino githie tine nyandikite muthenya muna igatuika stack
the company got paralyzed. Pero niragire until I'm called. The game reset. They may hear you that program. Nobody else could do that. Leo geje raje kiogo no de tigere. No new head on the mogwe. The other community at the ability, opportunity. You have that energy. Your lack of kufia kitu, can you direct it into a very positive way? Ome direct hado hega. Kiodo kewe na kiotodo we na kiogaina ko heteri. Remember people like Gideon. Gayara mwiratiriri. You are a mighty man of Vera. When oratida wetereire andu angi moke macenjie system. Na when wagire gucenjia. I'm happy because of you. And in the kiodo gwatiriri, I'm a Gen Z in heart. Kira itangihota ni guthie ku street. Niona ndakenire muno ndona na ngiga haleluya. Kumbe hende yo mathiete Nairobi ri. Ndacokire kuona mbica my son ucio mukuru na my daughter ucio kuru mari kuu. Ningeciria ni ciana cia andu angi ri. Kumbe akwa neo mekuo. Na ngiuga anga ni wega ni hega. Toni ndingihotire no ndirathie na ngoro. Ngigua mari kuu na ngatwi hamwe. Lewe, ndenda kumwira mwena energy na mwena kiundu kiu. Ungihota guki exploit. If you can tap that, you can be able to go far. Now, the final end ya night. Ya night sasa ni sasa nimeanza kukua mzee kama saa hii. Leo ndatwika muthuri mukuru. Ndina miaka 60 now onward. I can do a lot of things now. No dakinya handle 65 ule. Ona ndahe retire ne kanitha ri agiko kanitha ni ahe retire na etulete ndumirite kuma ndi miaka 38 ri ni ajira riu sasa poa hapo ukwe mzee pale nyuma riu nona ndawe waje kumenya utuko ni woka riu hathurite riri utuko ri ugeka maundu maria wagire gwika afternoon ugeka maundu maria wagire gwika morning. I'll give you an example of somebody mzee mwenye anafanya nini mambo ya night anaifanya mambo ya afternoon anataka kuifanya night. Tare muthuri tani uguo mukuru ri ungikora gwakwa kana gakirira ri kana kanini uguo karonga ri na tigatoni ri na tigakoi ni gakwa githu kwa ndi na hakiri kana karari akaroho ndaipata ingi twakora na guku githu kuona naona mimi nikiwa 65 ati Evans niko na katato kanalia kwa nyumba kaje ukiragie toro. Sarah was barren and it was understandable. Alikuwa barren. Alikuwa amepray na hakuwa amekataa kufanya hiyo kazi wakati kwa sababu all her life alikuwa anaifanya wakiwa na Abraham, lakini hakuwa anapata. That's an exceptional. Hiyo ni watu wachache. Ona ni ungekora ati ndirato ile itari na kanari kuma miaka 25 ri ndakagia 65 ri ona hindi ni tugwita athuria kanitha na mutungatiri tucokie ngatho niguo no riu ni mathabu ndagire gwika mega ngate mutumia kana that is abused grace. Riu ni kuagonize araorganize ati anafanya nini? He is agonizing at 70. Riu kana ka miaka 25 onyete ogete kana na miaka 65 kabe gathie cukuru wina 65 kaigire standard 80 niguo kathie kinya standard 9 iyo reto standard 9 kabe kahore miaka ya wana 5 niguo kanene he kaigire wanu niguo kana grade hetaba kau kana miaka 5 wewe wakinya ke 70 nituge uma 65 no wagutha 70 niguo haya kongerere ngi miaka kenda wena 79 kana kauona we embarrassment hariko tondu wathie cukuru ira okarira guko wanyu ni egukire guko wanyu ni kuma guko mekuja kuona na guko wao no ni wagire gwika ki kumenya ati ni hari ithaa ria morning ni hari ithaa ria afternoon na ni hari ithaa ria night tu hamwe lewe sasa nimwambie hivyo niguo mundu efange because it is still morning to you. It is never too late. It is never too late. And the only thing that you can be able to enjoy ni gukorwo ita group ino ya thuria kanitha ya YPSMF muhote gukorwo hatiri handu hega kwihitha ta kanitha-ini. Tero ucio ngatire handu hega kwihitha ta kanitha-ini wandike nginya thimu okorwo winayo wandike nginya thimu yaku hau uguo hatiri handu hega kwihitha ta ki ta kanitha. The same with the girls. Kuna morning, kuna afternoon, na kuna
night. Ti ukoragwo riu ni hindi ureka. Riu mathabu mau ni ma muturire. Nikio acronym of a man is morning, afternoon and night. And night will come. Na mwathani Jesu akauga atiriri, rutai wira riu kuri muthe. Nondu tukona urika atia? No rikinya. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Mafiucio tukaho. Tukahore. Kabi kwa turathime turi ithuothe. No ina hau. Ni muri. Muri. Ndari ajiko ine muri. Ndikuraura. Ndikuraura riu oira gikemwe mwe. Kirathime. Asante sana. Zikodo nyingi. Tukokala. Ndituigue kukoda kuhiriria handu hau. Asanteni sana. Sawa sawa. Elda. Okay, mwathani agocwo. Ani ngwenda kuoya mweke ũcio njokie ngatho kuri our elder Stanley, na ona niĩ ngathĩrĩria ũhoro ũcio wa gũka kũndũ ta gũkũ. Kaingĩ ndĩ nyonaga hĩndĩ ĩrĩa arũme merwo maume mathiĩ na hau haraihu, arũme nĩ maiguaga ta mohoka handũ, nĩ maiguaga ona tũkũhota kuga nĩ tuma handũ gũkĩra gũkorwo no hau area ĩrĩa tũmenyerete. Ũguo nĩ ndagathĩrĩria mũno atĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana mwaka ũtanathira, rĩu ĩno tuge ĩno yumaga Mr. Thuo, ĩno nĩ Mr. Thuo no tũorganizeire ndeto ĩno, no PCMF tũbangĩrwo ebangwo obici-inĩ ĩyo ĩbange maũndũ mothe wega, ĩbange turute indo citũ, turute nginya transport, tũke nginya gũkũ o hĩndĩ ĩngĩ. That is all understanding. No ndikuona understanding ndarĩ na ũru na nĩkĩo twĩtĩkire tũke tũthiĩ nginya kahiga ka guoya. Harĩa hangĩ ngwenda nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũaragia ũhoro wa YPCMF. Nĩ ingĩũria hatarĩ ũhoro wa gũcoka na thutha, andũ aya tũmaiguithie YPCMF nĩ kuuga atĩa, tondũ parish nyingĩ nĩ cithondekete YPCMF. Rĩu occasion ĩrarĩ Kiambu parish yathondekeirwo ciana cia church school. Ciana cioririo atĩrĩrĩ, nĩwonaga guka wanyu na baba wanyu na cũcũ wanyu gũkũ, we hĩndĩ ĩyo ũgakũra ũkenda gũtuĩka kĩ? Twana tũkiuga nĩ ngenda gũtuĩka mwarimũ wa Sunday school, niĩ ngenda gũtuĩka chairman wa PCMF, niĩ ngenda gũtuĩka elder, niĩ ngenda gũtuĩka wa Girodi. Mũthenya ũcio wao merirwo atĩrĩrĩ mehumbe ũguo monaga andũ acio mehumbĩte. Nginya kana kanini ka mĩaka ĩrĩ kahumbĩtwo kagoti kau tũgoti tũtuga gaka kĩrĩa ka half coat gaka ka PCMF karĩ hau. Rĩu kana kau kaugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda ũguo nyonaga baba. Kairĩtu karauga niĩ nguona ũguo nyonaga mami. Oguo ciana ici cikanjia kũrutio kanene mũno, tondũ niĩ ndiĩ nĩkĩ no ko we have not mentored enough. Ithuĩ we have not mentored enough nĩgetha ũhoro wa YPCM na tondũ harĩa nĩ tuge hena waĩ ĩno tũmĩkĩre mũno tuge atĩrĩrĩ, arĩa nĩ youth no waĩ ĩno nĩ yao thĩinĩ wa PCMF, nĩgetha mwakinya mũthenya wa PCMF makehumbaga ũguo, magatiga kwĩigua me out of, mehumbe mĩbuto ya black na mehumbe ka coat kau. Onakorwo nĩ egũtha tai no reke mũndũ ũyũ anjie kwĩka atĩa modeling tene nĩgetha mũndũ agĩkinyie mĩaka yake ũhoro wa kũingĩrio PCMF gũtirĩ gũtindĩkio. Mũndũ ũcio araigua ũndũ ũcio ngakinya handũ hau na akonaga biũ ũndũ. Na tarĩu hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte Gĩthũngũri, rĩu twathire nao Gĩthũngũri hĩndĩ ĩrĩa twetĩtwo
PCMF andå acio nä monire wa PCMF å rä a marä ingä na kinya andå acio makä gä na kä na andå acio magä kenera må no tuonire Paris rä ingä marehete andå ao makaihå ra kå rå niä handa hau tå gathä coke njuge atä arå me nä mekwenda makipwo very busy makipwo busy na maåndå megiä PCMF nä getha ä tige kå hwererekera ä tige kuonekaga atä PCMF wakorwo nä maåndå activities nyingä må no må no mareka nyingä må no ona no tå bangage maåndå ma mathako rä u må thä korwo tå kå bangä te kana hä rä tå ke tå treki tå ke gå kå tå hå ra må bira arä angä makä hå raga volleyball arä angä magä karä yani we wona wathiä må ciä wona wethamba å ndå å rå å ngä å renda we å negokä te wega mwä rä å kanogoka wega that is a very good outcome rather than hä ndä ä yo rä u tå kä te kå ruta gå kå wega må no uguo activities ni ndä kuga å horo wa activities nyingä cia PCMF nä getha tå gacemanagia maita maingä tå gä ka maå ndå maingä na njuge å gå tirä hä ndä rä mona mwana å mwe gå tå hete he will not lack actually niä nä ndärenda kå mwä ra atä may the Lord God add you more må tikamwä re be blessed he is already blessed ä kä tå hete mwire ati may the Lord add you more oguo ĩ tũra twaruta na tweka activities iria cironania yani tuoneke reke tũtuĩke felt thĩinĩ wa Paris thĩinĩ wa community twĩka maũndũ ona no tũbange mũthenya ũmwe tũnene atĩrĩrĩ nĩ tũrathiĩ harĩa Nazarethi tũthiĩ tũtherie handũ hau nĩ tũrathiĩ kĩ tũthiĩ ona kuu kana nĩ kũ yani twĩke activities iria nĩ aya waya ũguo maũndũ macio ũguo ona guthiaga gukagä må ndå kuga atä andå aya mekaga maå ndå maya nä ao no twä re gwä ka atä no twä re kå nyitana nao hakagä ra må ndå gwä cira na andå aya tondå tå tira twä ka å ä rekei ndä må tware Mombatha yani men are supposed to be very active men tigwetagä ra må thenya witå atä nä na må thenya witå tå wä kä re na tå wä kä re hinya tå tirä koragwo atä no tå beca tå nini tu tå karä ha tå gaikara å guo. Our God will help us.